Akĩaria keheri-inĩ ka igongona rĩa kiumia, mũnini ũcio wa ngavana wa kaũntĩ ya Machakos Francis Mwangangi augĩte mũrurumo wa kĩbũrũri wa ũhandi wa mĩtĩ, wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo nĩ andũ kĩũmbe, thirikari, honge cia andũ kĩũmbe na makambuni, noguo ũgũteithũra bũrũri kumana na ũgwati wa ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa wagagĩtie bũrũri na wagi wa mbura hamwe na ng'aragu na ikuũ cia mahiũ. As far as climate is concerned, it's very critical that we urge our people to plant as many trees as possible so that we can increase green vegetation. It's very important. Why? Augĩte wongerereku wa andũ thĩinĩ wa thĩ nĩguo ũcangĩire ũthũkangia wa mĩtitũ, njũĩ ikahũa na ũgwati ũkagũmĩra bũrũri. Population has increased around the world. People have cleared forests to pave way for development, either factories, either buildings, and for that matter, there are so much effects around there. So Na President William Ruto akoretwo agĩthingatithia o mũndũ ahande mĩtĩ makĩria ya 300 nĩguo bũrũri wĩhatũre ngero-inĩ ya gũcenjia kwa rĩera kũrĩa gũtigĩte andũ mirioni 5 ũgwati-inĩ wa kwaga irio thutha wa mbura kwaga imera 4 na mĩmera kũhuka. And not only planting of trees, we can also plant fruits like mangoes. They grow, they become big trees. You gain shade as well as the fruits. So I urge our people during this season, please, as much as you can, even 100 trees, even 1,000, even 1 million, if you have capacity, please buy and donate seedlings for the people to plant. And those who are unable, seek support from anywhere to ensure we protect our environment. Kaunti 33 nĩcio rĩu igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.